Kiumia kimwe thutha wa igoti gukorwo rikiamukira mateta macokio na mahoya ma kwenda kuingĩrio cira-inĩ ũrĩa ũng'etheire maumĩrĩra ma gĩthurano, rĩu maitho mothe maroretio igoti-inĩ itũgĩru kuma mũthenya wa kerĩ, kũrĩa mũtaratara wa gũthikĩrĩria macira kenda marĩa matemanĩtio igoti-inĩ ũkarĩrwo. All the filings have been done, and tomorrow we are expecting the pre-trial session right here at the ceremonial hall. Mwandĩkithia wa macira igoti-inĩ Ann Amadi augĩte nĩ aiganire na wĩharĩria ũrĩa wĩkĩrĩirwo na majaji othe mũgwanja arĩa marathukio ũritũ wa cira ũyũ nĩ mekĩrĩte mũkonde gũkanekinyia. Starting from Monday 22nd of August this year, the petitioners filed a total of 9 petitions. By Saturday, last Saturday 27th of August, all the respondents had put in their responses, and as at yesterday evening we had the petitioners again file all their rejoinders. Ikundi itiganĩte nĩ igĩte na mweke wa gũkinya mahoya mao ma kwenda kuingĩrio cira-inĩ ũyũ, iria nĩ hamwe na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia arĩa maikaraga na mawathe kĩa Inua Mũlemavu Initiative, ihoya rĩa kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri gatagatĩ-inĩ ka mahoya mangĩ matanyihĩire 20. Ihoya-inĩ rĩao kũgerera wakiri wao Danstan Omari, gĩkundi kĩa Inua Mũlemavu kĩrori igoti rĩmaingĩrie cira-inĩ ũyũ, makiuga ihoto cia arĩa maikaraga na wathe itiarũmbũirio kũigana, na ona thengia yao kwandĩkĩra IEBC kũmoria ũrĩa meharĩirie gũthingatithia ihoto ciao gĩthurano-inĩ, ihoya rĩrĩa maugĩte rĩtionire macokio. Yale yaliyojiri tarehe 9 mwezi wa 8 wakati kura zikipigwa ni kwamba wale ambao wana ulemavu wa kutoweza kuona, visual impairment, hawangeweza kumuona yule Raila Odinga, yule William Ruto, yule Wajakoya ama yule Mwaure kwa uso ili waweze kumpigia kura. Ihoya-inĩ rĩrĩ marauga andũ matanyihĩire 800 arĩa maikaraga na wathe nĩ magire mweke wa gũcuka mĩtĩ, na ithabu rĩrĩ nĩ rĩngĩarehire ũgarũrũku mũnene maumĩrĩra-inĩ ma gĩthurano. Tunasema kwamba kile kitengo cha kuwatenga watu zaidi ya 800 kutoka katika idadi ya waliopiga kura kimeleta tashwishwi na mtafaruku, kwa ile principle inasema atakayeshinda lazima apate 50+1. Mahoya-inĩ mangĩ marĩa makinyĩtio mbere ya igoti rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri Joseph Kinyua nĩ areganĩte na ũhoro ũrĩa ũtemanĩtio nĩ IEBC na mũikarĩri gĩtĩ wayo Wafula Chebukati wa gũtuĩka atĩ nĩ athaganire mũcemanio gatagatĩ-inĩ gake na amemba a kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri njama-inĩ ya gũthoga maumĩrĩra ma gĩthurano ma gĩturwa kĩa president. Macokio-inĩ mao, kanjũ ĩno ĩrauga mĩario ya Chebukati ndĩbatiĩ kwererwo na ũhũthũ amu nĩ hakĩte ndoro honge nene cia thirikari. Hamwe na ũguo, kanjũ ĩno ĩrauga nĩ yagerire gwetha mũcemanio na Chebukati ĩrĩ ndacokeria ihoya rĩao, na ũguo maumanire na kũmwetha Bomas kuona maũndũ matiganĩte nĩ magĩte ũgitĩri. Igoti riugĩte rĩtigetĩkĩria kĩrĩndĩ gũkimanĩrĩra igoti-inĩ, na no mawakiri anatua o mwena magetĩkĩrio. Gĩikaro kĩa wakerĩ ga kiumia gĩkĩ gĩkahe mawakiri mũtaratara wa ihinda rĩrĩa mabatiĩ kũhũthĩra gũkinya mateta mao kana macokio mao, maũndũ marĩa magakorwo magĩkinyia mbere ya igoti, na korwo macira mothe nĩ magathikĩrĩrio kana kũrĩ na marĩa magateanĩrio. Thutha wa meharĩria mothe kũinĩkĩrĩra na nothithi ya mũtaratara wa gũthikĩrĩrio kwa macira marĩa mahandĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ gũkorwo ĩkĩrutwo, rĩu nĩ o mwena gwĩthagathaga na macokio oro hamwe na ciũria ciĩgamaine na cira ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ, o mwena wetereire gũthikĩrĩrio gwa cira ũyũ mũthenya wa gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.